Ithei cia macani ihuthagira mitambo ya mwaki uria utherukagia mae nginya gutuika miruki mihio iria ihuthikaga komithia macani na thutha guthiwo. Kuringana na arugamiriri a ithei ici, mihango ya komithia na guthia macani ni ihuthagira gicunji kinene kia mbeca cia ithei. Mwaki uyu kiria wikaga ri macani moka ri mbere ya mambite gutinangio ri magiriirwo ni kuhohio na nigetha mahohe ri no kinyaga korwo kwi na urugari nigetha maaĩ maria me thiini wa ihuti moimbe makinyie moisture content iria turenda nigetha macoke mathio ningi mathio ri ni ukinya momithio komithia kuu tuhitukagiria riera ihiu thiini wa macani macio mathie nigetha matuike makuma moke macani maria unyuaga thogora ucio ukiurara ri hari miaka iria yothe tuturite tuthiite macani makiria ma miomuko 30 ri mbeca icio ni mbeca nyingi muno na hindi ciothe no kinya tuhuthire uguo ni ta kuga atia ni mbeca tureaga haha tugacina nigetha ituhe macani o mwaka makiria ma ciringi milioni 50 nginya milioni 100 nicio ihuthikaga gutigirira kuri na ngu cia kumithia macani na kuringana na nyabara a kiganda kiagiriirwo gukorwo na muthitho wa ngu cia mieri 6 niguo githii gitikarugame ungitara milioni 50 hari mwaka ri nikuga ungigaya na mieri 12 ri nikuga o mweri niturahuthira milioni 4.5 milioni 4.5 ri hari thiko 30 ri nikuga o muthenya ri niturahuthira kuma ciringi 150 kinya 200 o muthenya tubataraga gukorwo na stoko ya ngu cia mieri 6 na o hindi iyo mieri iyo 6 o muthenya tukoragwo tukirehe ngu ingi nigetha tuongerere nigetha factory ndigakorwo ikinyihia ngu ona hanini gukiri uguo ithii ici ikoretwo igitharana gutema miti ona thenge ya thirikari kuhinga utemi wa miti undu uria ucungireire kuhukia imwe ya mititu iria ithii ici cihandeire na magatambirira kugura miti kuri andu kiumbe uguo kumanagia na ugaruruku wa riera hagakinya handu no nginyagia megucenjia niguo kumenyerera maria maturigicirie aigua kaunti ingi na ngu na ringi mundu ena ika ciake 200 na ni arenda gukiria nigetha riu anjiriria upia niho tukoragwo twi na uhuthu kana wendi wa gutengera mbere nigetha githaka ta kiu gigagituteithia nigetha tugakorwo tukiha festi ngu ta icio werwo kuu utitu cio rariri nigutuikite kwi desert kuu no twende undu thirikari giteithiriria na teithie nginya mafactory macio mangi undu ungihota gucokia mititu itu na tugerie gucenjia njira ya kuhiuhia maaĩ tuthie gucoka kuhiuhia maaĩ na ngu kwa muhiano githii-ini kia macani gia kaguira ri mari mibango-ini ya gucenjia kuma uhuthiri wa ngu na kwanjia kuhuthira miruri ya riua mibango iria ona ithii ingi ciariire no tuhote kugia uria tukugaga mugunda wa ika 10 tuke twikire cora ya gutherukia maaĩ maaĩ ta rita 10,000 hari ithaa rimwe nigetha mahote kuingira guku ni tukunyihia uhuthiri wa mititu na ni tugucoka tunyihie ngarama he murimi wa macani mbeca icio handu wa guka kuicina haha ri ituike cia kuhonoka na kuingira muhuko-ini wa murimi twina riciria ringi ria kurehe cora nigetha yongerere tunyihanyihie uhuthiri wa thitima twekira cora iyo na ungirora kuria kianda ni ukuona kundu turahariria kuria cora icio cigwikirwo arugamiriri a ithii ici marauga magomithania mubango uyu ni mekuhota kuhonokia kigina gia kumahotithia kuongerera murimi wa macani mang'otore mangi iguru ma uria aguragirwo mathangu make meri na miruri niguo gukinyaniria mubango uyu kambuni iria ithondekaga indo cia gutura hinya uyu ciuritio igie na uiguithanio utekuhinyiriria arimi nayo thirikari ikorio inyihie thogora wa kugathika mitambo ino wona mibango ino yagomana to kumenyerera maria maturigicirie na kuramata mititu no ni nginya nake murimi agunike na kuongererwo gwa thogora uria aririhagwo macani make agithimirwo githiini na thengia wa bũrũri gũkorwo ũtakinyanĩrĩtie ikĩro cia mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ithĩi cia macani ikoretwo igĩtharana gũtema mĩtĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o yao ya ũthĩi wa macani na ũguo matangĩgarũrĩra na kũhũthĩra hinya ũngĩ ũrĩa ũgũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mĩtitũ ĩrĩ o hatĩka-inĩ
handoine ha Inoro TV kuma kagwe githunguri kaunti ine ya Kiambu jitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.